Thutha wa kũgĩa na gĩikaro na kwarĩrĩria ihĩngĩca iria aikari a kaunti ici makoretwo magĩtũngana nacio, magavana aya rĩu nĩ mambĩrĩirie mũbango wa gwetha kĩhonia. Kuona mũingĩ wa kaunti ici ũkoragwo wĩhokete na njĩra nene ũrĩithi wa mahiũ, rĩrĩa magũmĩrwo nĩ ng'aragu matigagwo magĩtara hathara thutha wa mahiũ mao gũkua. No rĩu thirikari ĩrenda gũcenjia nĩguo ene mahiũ maya mambĩrĩrie kũrĩithia mahiũ ma kwendia nyama. Rungu rwa mũbango ũĩkaine ta Amaya, thirikari ici irongoreirie kũrũa na thĩna wa maĩ na nyeki na ũrĩa kaingĩ ũcũngagĩrĩria ngũĩ gatagatĩ ka aikari. Kwaga nyeki tũthiaga rĩu tũkambĩrĩria gũkorobana harĩa honeka kanyeki ka tũmaĩ tũnini. Tũtikwenda ũguo, rĩu nĩ mũtaratara wa kũhakikisha atĩ mahiũ nĩ maraigwo na njĩra ĩgũteithĩrĩria ĩkuona ĩkũhe andũ mbia. One county doesn't develop mitigations or responses to a certain problem and the other neighboring county doesn't do it. Magavana kuma kaunti ici inya makĩranĩra wĩrutĩri wao wa gũtigĩrĩra aikari nĩ magunĩka kumana na mahiũ mao. We therefore confirm our support, our engagement and full participation as Isiolo County. We must work together. We must come together. And that's the decision why we decided to come together. Oho nĩ maratanya gũkũria matũra mao na njĩra itiganĩte ta kũgacĩrithia gĩthomo na mabarabara marĩa manyitithanĩtie kaunti ici. To make sure atĩ region ici inya nĩ tuongererwo mabarabara na institutions cia gĩthomo nĩgetha andũ aitũ mahote gũthoma. Thirikari nene kũgerera ministry ya ũrĩmi nĩ ĩgũteithania na thirikari cia kaunti ici nĩguo kũnyitĩrĩra mũbango ũyũ. We are going to roll to other counties of Baringo, Laikipia, Samburu this financial year. In the budget we have 300 million. Bengi ya KCB nĩ amwe a anyiti itemi arĩa meranĩire nĩ megũteithĩrĩria gũkinyanĩria itanya rĩrĩ nĩguo kũnina ngahĩha kaunti-inĩ ici. Communities that we bank are also the communities that we want to go back and help them become fully independent and help them grow their own wealth. Bengi ĩno nĩ ĩheanĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 1 cia gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ wa Amaya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.